Twacokereiria o ringi tugacokia ngatho ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ turathii na mbere na kwarĩrĩria maundu megie maguta tondu nimo marehete thĩna muno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tugakiona Wanjikũ no athiĩte na mbere na gukorwo akĩgirĩka muno mũhuko wake ũgathiĩ na mbere na gukorwo ũgĩcoka thĩ, na mathirĩ na marĩhi ma bũrũri ũyũ magĩkorwo magĩtũikarĩire muno. Na ngĩkũririkania twĩna Mheshimiwa Gakuya, twĩna Gathaia kuma Kameme, na twĩna Mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri, nĩo megũthiĩ na mbere na kunyitanĩra na ithuĩ na nĩgetha tumenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No mbere ndaya ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrehete mwari ĩgiĩ ũgathĩki wa igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 16 rĩa VAT kũrĩ maguta nĩ koretwo ĩtukanĩtie Akenya aingĩ, o makiuga makĩaga gũkorwo magĩtaũkĩrwo nĩ itemi rĩa rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũheana ngombo rwa IMF ndeto-inĩ ĩno. Na nĩguo gũtaũkĩrwo makĩria nĩ ngirimiti ĩno ĩrĩa Kenya yekanĩrĩire na rũhonge rũrũ mwaka-inĩ wa 2015, mwandĩki witũ wa mohoro Muigai wa Gathũngo nĩ aratukinyũkithia ikinya gwa ikinya nĩgetha tukorwo tukimenya atĩrĩ maũndũ maya turerwo nĩ marĩkũ. Akenya matua gũthonjera mũrigo wa igoti rĩa maguta ũrĩa ũrĩkĩtie kũmakomera, kiugo IMF gĩtiraniara tũnua-inĩ twao, aingĩ makĩaga gũtaũkĩrwo nĩ itemi rĩa rũhonge rũrũ harĩ kũnyabara ũtonga wa bũrũri wa Kenya. Faith Maina nĩ mũtaaramu ũhĩgĩrĩire maũndũ maya na nĩ aratũteithia gũtaũkĩrwo. IMF tiyo yugĩte tuongerere igoti rĩa maguta, nigetha IMF ĩtũhe ngombo ici he maũndũ ĩroraga thĩinĩ wa bũrũri nigetha menye kana nĩtũkinyĩtie ikĩro cia kũheo ngombo ici kana tũtikinyĩtie. Na ũmwe wa ũhoro ũyũ ũrĩa maroraga nĩ kana ithenya ritũ rĩa budget nĩ inene mũno, kana tũrahota gũkũria bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire. Itemi nĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wegwatĩra ngombo cia mũigana wa ciringi birioni 150 kũngĩkinya ũtonga wa bũrũri nĩ wahobanĩrio nĩ nditi. Rũhonge rwa IMF kuongerera President Christine Lagarde nĩ rwathecanĩire kĩara na bũrũri wa Kenya igũrũ rĩgiĩ makinya marĩa ũbatiĩ nĩ kũgathĩka, na nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wanyihanyihia hũba cia ngombo iria rĩu irũgamĩire tiririoni 5. Gatagatĩ wa mwaka 2016 na 2017 ithenya ritũ rĩa budget yarĩ gĩcunjĩ kĩa 9%, na tũkoretwo tũkĩnyihia ithenya rĩu gũgĩkinya gĩcunjĩ kĩa 7%, na rĩu twĩna target ya gĩcunjĩ gĩa 5.7% kĩrĩa IMF ĩrarora, na tũgwĩciria thirikari nĩ gũkinya hau. Na ũndũ ũngĩ wa IMF yatũrĩte tũrore nĩ ciringi ya Kenya ũrĩa ihana ikĩgerekanio na ndora. Mamwe ma mendekithia macio nĩ hamwe na kũgathĩkĩra maguta igoti rĩa VAT na gĩcunjĩ gĩa 16%, thirikari ĩgĩtanya kũngania kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi birioni 71, na kũrĩa watho ũyũ warĩ wanjĩrĩrie kũrutithio wĩra mwaka-inĩ wa 2015, ĩndĩ kumana na kũhaica kwa ngarama ya mũtũrĩre, thirikari ĩkĩũcerithĩria kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Mbeca iria tũrutaga kũrĩ IMF tũmĩtaga precautionary facility, kana nĩ mbeca tũigaga keheri-inĩ cia gũtũteithia ta bũrũri hĩndĩ ĩrĩa twehĩrwo kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna. Hiyo ti mbeca tũkombaga cia gũka gwaka barabara kana cia ũthii wa na mbere wa bũrũri kana kũrĩha mĩcara. Aca nĩ mbeca cia kũnyitĩrĩra bũrũri kũngĩtuĩka nĩ gwathũka. Ciringi ya Kenya ĩngĩtuĩka nĩ ĩraikũrũka mũno rĩ, mbeca icio nĩ itũmagĩrwo kũmĩcokia harĩa yagĩrĩirwo gũkorwo. Mendekithia mangĩ nĩ hamwe na gwĩka mogarũrũku watho wa ngombo kana kũweheria kaimana, na nĩguo gũtigĩrĩra Kenya kĩrathi gĩa thĩ nĩ maregwatĩra ngombo na njĩra hũthũ, hamwe na gũtigĩrĩra bũrũri nĩ ũrendia indo nyingĩ nja ya bũrũri gũkĩra indo iria ũragũra na nja. Ngĩrora harĩa tumĩte ta mĩaka 5 mĩthiru, ngombo citũ ciarĩ ta gĩcunjĩ kĩa 40%, 40% ya ũtonga wa bũrũri kĩrĩa twĩtaga GDP. Na hau ti handũ horu ha gũkorwo tondũ IMF ĩkorwo ĩtũigĩire target kana harĩa twagĩrĩirwo gũkinya nĩ 50%, gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa ũtonga witũ wa bũrũri kana GDP. No harĩa tũrĩ thaa ici ta bũrũri twĩ gĩcunjĩ kĩa 55%, 55% ya GDP. Hau nĩho ngombo citũ cikinyĩte. Nginyanagia na rĩu mwĩhoko wa Kenya ũcunjurĩte moko-inĩ ma President Uhuru Kenyatta, ũrĩa gwĩkĩra gwake gwa thaĩri harĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ mbunge ũgũkorwo ũkĩmahe ũhonio, na nĩguo gũtigĩrĩra watho ũcio nĩ watindĩkwo kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nginya mwaka-inĩ wa 2020. Nyota mũnene wa bũrũri gũkorwo ũgĩkuania ngombo nĩguo tũmĩte rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũheana ngombo rwa IMF rũkorwo rũkĩonania kĩmako kĩaguo, na ona kũngĩkinya bũrũri ndũgũkorwo ũkĩgathĩka igoti rĩa maguta, nĩ nginyanagia ũngĩkorwo ũkĩonania njĩra nyandũku iria ũgũkorwo ũkĩhũthĩra harĩ kũngania igoti. Muigai wa Gathũngo, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro.
muno muigai wa Gathungu ni rugano rwega muno rwakorwo rugitaririo ni muiritu munini muno ena ugi muingi wa gukorwo gitaririo horo wa IMF na maundu megie budget na maundu megie VAT maundu maria matarakorwo magitaukirwo a Kenya na nikio muthi twina mheshimiwa Gakuya kuma Embakasi na twina Gathaia kuma guku gwa Kameme FM na twina mheshimiwa Ngujiri kuma muria mwena wa Naikuru na nikio twiha nigetha twariririe maundu macio tondu riri na ningwambiriria na kiuria kimwe a Kenya matiri mataukirwo atiriri no wongagirira budget no wongagirira VAT no wongereire ni amaikaraga magatara tondu riria mamuona mugithie kwaririria budget iyo ri na ni nyu mawatho maumaga na kuri inyu mwena wa kwanyu ri muramiariririe mutio no wamikirite reka ngwire atiriri na ni wega andu aitu ma understand mamenye uria uhoro parliament yo paritaga ri thirikari ithondekaga budget ni werehaga proposal in the parliament ikauga atiriri turenda mbeca ici na iria twina cio ri tukurogota project yo ni tukuma haha ri nginya mwaka uyu hana ri kera ikorogotete mbeca irika thirikari no thirikari ri ni you know amsetu cia thirikari he parliament judiciary na executive how turari horo wa executive tondu executive ri ni ikoragwo ina proposal tondu ni tongoretio ni president na ni ina cabinet makauga minister igwa mathi cabinet ri minister ya kuhana paper yake minister ya kuhana atia ni ki urenda ikakiheana na ni ngucokio kana mbeca ikuoneko tukareherwo thini wa bunge bunge na ithuira witu ni riri ni mwauga mbeca ini cio mukota kurogota na ni mugucoka mukombe ingi nigetha turihe jeshi turihe polithi na twike o na twike o na twike o ni ithu tukambeje ku balance nikionaga rimwe tukirenga tukarega tukauga ici riu haha ri itingithio o toto ugire cia magutari turaregire tuuga maguta kuongerera twekate mwarega ku transfer mbeca marekirite mbeca account yako gi transfer tware account iri ngiri igoti ya marekirite ri tukarora tukauga acha mutingirogota na njira iriku na njira ino to mbeca cia kwari wake na nguo na moko ngiri magana matano nguo na moko wake je ngoragwo ni mikora ati gucenjia gutwara twarega twai tukipangaga tukamahutukiria kuringana na kiria mangihota na kiria mekorogota na maundu matwona ti priorities ri ta parliament tukarega na niguo twikaga na ni hakoragwo na ngucanio nene muno gatagati ka bunge na executive tondu ya Kenya ri muno kago muthamaki akiuga mutikahutie budget yakwa you see tondu ni yake no bangite ki no itukamwira atiriri ni yaku no ni turarani maundu matwona mangire wikate tukorwo magithi koguo ri abunge ni makorwo makiruta wira mwega muno ni andu kwa understand tagu ngora confusion ni rokete ya cukari abunge the on the right track no ndu wa siasa ri na kumena na uru wa ngoro kumena Gakuya kumena Ngujiri gikorwo kiu gigakorwo tutihota ku understand uria turutaga wira twiki twi bunge-ini twi bunge maundu ma mama gutetu aregete ni magakuya tukauga matikahutukio madifayo to wabe tumenye ni njira iriku ingirehwo no Gakuya ni ndirenda kumenya atiriri niki giatumite muoe mukahinda kau gothe mutu wa mbere reke ngure wangecia ati na niwega murori hari anyite na ataukwo ni maundu maya ati budget yothe ya thirikari uria Kimani atariria ni projection tondu budget ikoragwo ibangitwo na ibangagwo ni mundu witagwo executive na ikaraga keheri-ini na cabinet yake yothe mukamenya o ministry kirenda mugocoka wakorwo na kindu gitagwo ceiling ati ona ngoro mabata ma ministry no mahano matigikira haha koguo the ceiling yo niyo controlaga kiria o ministry ikuheo kuma hau ri no wega tumenye ati riria proposal ya 60% yarehirwo thini wa bunge yarehirwo nigetha iteithiririe kuihuria marima maria mari kuo na nuona ne adivairwo eto deletirwo the two things defer and delete tutia delete tondu yari proposal no ne adivairwo ne kioneka ndegota complement ka in the first 5 years of the Uhuru Kenyatta government yes na yona ndikuhota complement ka igitindikwo na ona riu tha ici ri ndireciria no ithu tuthiete tugaikirirĩria njano tugakomba muno tugakorwo twina marima maingi muno tukoneka atiriri no tukinya handu tokorwo tutegwi sustain tugikorwo tutire na karurigi kage ga gucuhirira akunyitirira IMF ikoiga atiriri nigetha ona ithu tukorwo twina confidence ati tungenda kumunyitirira haria hi mungingauka twi sawari ethai undu mungi tu convince ati mwina karurigi gatarata kana gathima gatarania ra mai
na niko gaka mageretie kunyi ni na Wanjikũ ũngĩcũthĩrĩria MPF nĩ ĩrarehete condition ĩngĩ ĩkoiga mabengi marĩa twakapire tũgĩtho nyamũ ĩtagwo interest rate ĩeherio getha mabengi mahote kuona wĩyathi wa kũhũra biacara ona rĩu rĩo ndĩrĩrakinya mũthia no ithuĩ ta mbunge rĩ nĩtugĩte no tũtingĩeheria capping ĩyo no mũnene eheririe na kũrĩa igũrũ no ti ithuĩ ta mbunge koguo na njĩra nguhĩ ngucanio ndĩngĩaga gatagatĩ ka executive na andũ metagwo parliament noguo nĩguo twagĩrĩire gũikara tondũ no nginya tũkahĩtania tũgĩetha kĩhonia Gathaia ũgĩceranga gũkũ matũra-inĩ rĩ andũ ũraigua makiuga atĩa na hihi nĩ mataũkĩtwo Wangeci kuringana na kuria ngoretwo ngĩhunguranga for the last tuge ta wiki igĩrĩ ũguo wiki ithatũ thiru wa mbere andũ marauga thuraku nĩ hinyĩrĩrie na thuraku ha tũramini mũingĩ na ngwĩciria thĩna wothe ũkĩte nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ tũrakora rĩrĩ nĩ ta kũhithũkĩrwo tũrahithũkĩirwo nĩ ihinda noguo nĩguo ambunge atwĩ nao haha erĩ matarenda kwa admit atĩ onao ta ambunge kana ta institution ya bunge nĩ kũhithũkĩrwo marahithũkĩirwo nĩ ihinda atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa thirikari yaheanĩte kana rĩrĩa rĩaheanĩtwo gũkorwo tũkĩ-implement ũhoro ũyũ wa tax no rĩu tũrahithũkĩrwo nĩ ihinda na tũrahithũkĩrwo nĩ ihinda tũrĩ handũ horu mũno tondũ akenya bado no ahinyĩrĩrĩku ũririkane ta bũrũri tũtirĩ tũrahota kũrikava wega economically kuma harĩa twarĩ mwaka wa 2017 na nĩwe mathĩna marĩa mari kuhindia 2017 magũkorwo mĩhũrĩre ya biacara ĩmĩritũ na maũndũ maingĩ mũno gũkorwo magĩthiĩ thĩ ũguo nĩ tũrahithũkĩirwo nĩ ihinda no rĩu the bottom line haha nĩ atĩrĩrĩ thirikari yothe thĩinĩ wa thĩ ĩcagũragwo gũtungatĩra andũ na angĩkorwo mũingĩ nĩ ũranegena nĩ kuga we wĩ thirikari kana wĩ mũndũ ũrĩa ũratongoria andũ acio rĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthikĩrĩria kĩrĩro kĩao na rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kuma kũrĩ ordinary mwananchi atĩ andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa thirikari ĩbatiĩ kũ understand na rĩu tondũ andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku rĩ no nginya tũcarie kĩhonia na kĩhonia Wangeci tareke ngwĩ finally hatirĩ hĩndĩ tũrĩ escape tondũ akorwo gwĩ kĩhonia kĩrĩ korwo kĩho gĩa kũheana comfort ya gũkorwo atĩ twĩna sustainability ya kĩndũ kĩngĩnyitĩka no mũhaka kũrĩethwo alternative route ĩyo rĩ no ĩrĩhutia Wanjikũ directly or indirectly niĩ kĩrĩa ingiuga Wangeci na kĩhonia kĩa maũndũ maya nĩ andũ tũtige gũtwara bũrũri ũyũ na speed ya ndege ĩrĩa tũtakinyĩte gũthiĩ tutwara bũrũri na speed ĩrĩa ũngĩhota gũthiĩ gwĩkũria economically nĩgetha tũtige gũikara tũtarĩ nyama-inĩ na rũa-inĩ nĩgetha tondũ ndũngĩhota bũrũri ndũngĩarũgwo from top no mũhaka bũrũri wake kuma na thĩ wambatĩte na nĩkĩo ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ mheshimiwa hĩndĩ ĩno nĩ mũrenda gũkorwo na gĩikaro nĩgetha mũkorwo mũkĩarĩrĩria gũkorwo watho wanyu ũtegũthikĩrĩrio ũrĩa mwakorirwo mũkĩhĩtũkia mwathi mũikara na gĩikaro kĩu nĩ gĩgũtũteithia na njĩra ĩyo yothe ingo ciothe mĩario rĩ ndĩaga gũteithia ũndũ wothe ũngĩũka rĩ gũikara thĩ na kwaria rĩ nĩ ũndũ mwega tondũ kũrĩ ũrĩa ithuĩ tũgũka kũyauga rĩ ithuĩ no mũhaka tũkorwo twĩna ngucanio tondũ nĩ ithuĩ twĩ harĩa na Wanjikũ koguo no mũhaka tũkorwo tũkĩdefend na executive rĩ ĩgakorwo ĩgĩtwĩra alternative nĩ ĩrĩkũ tondũ tũgũka kũyauga rĩ tũtingĩerera atĩ mbia citikarĩhwo no ikarĩhwo na no mũhaka gũgakorwo kwĩna security ya mbeca mũthemba ũrĩkũ twĩre we executive rĩ na cabinet yaku rĩ mũgwĩka atĩa what is the alternative na njokorwo mũthuri auga rĩ ti kũhithũkĩrwo ndũkauge atĩ ambunge nĩ kũhithũkĩrwo because ũngĩtwara igoti-inĩ cira rĩ mũndũ aheagwo order cia kĩrĩa wahoya order cia kĩrĩa weka atĩa wahoya executive rĩ nĩoĩ nĩ twandibairie ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa problem yarĩ kĩ nĩyo yagĩrĩire gũcoka yũke na orders cia gũtuonia atĩrĩrĩ nĩ mwandibaire haha na nĩ mahoro no maka tũgeka atĩa tũkarĩha koguo tũreciria atĩrĩrĩ tũkũrĩha na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ koguo no tuge executive nĩyo ĩtahotire gũikara wega kũ project mbeca ici rĩ tũgũcietha na njĩra ĩrĩkũ one kwĩ maũndũ maingĩ tũgũka kũyauga atĩ twagĩrĩire kũrora tarĩu money laundering na ici cirathiĩ na mbere na kĩa ici mũratũraga nacio na kanyakanyanga ndũĩ ndeto icio rĩ Safaricom maigo mathondeka billions of money billions icio rĩ nĩguo twagĩrĩire gũ tax more ongo nĩ joy ta ũyũ nĩ rakicari na nĩwera ũkenyua rĩ na nĩwera ũrakenyuo rĩ tũthiĩ mbeca na kũu ongo nĩ kĩraikũ gĩkĩra nyuo nĩ andũ rĩ kĩraikũ no ũtige no tũre tũtiongerere na kũu gwĩ kũndũ ũguo kũyauga tũngĩetherera tuone nĩ kũ tũgũtonya ũhoro-inĩ ũyũ tondũ waguo ũyũ the same time rĩ no mwaka tũmenye atĩrĩrĩ no mwaka ũhande nĩgetha ũkagetha koguo ũguo president areka rĩ andũ matikone arĩ ũru
mbeca icio arenda kuma na njĩra kĩnaki ingĩtonio na njĩra njega na gũtonya na njĩra njega haha ni moni makwa hatirĩ shortcut ĩho ta tũgerie Wanjikũ gũteithĩrĩrio tondũ Wanjikũ no ũngĩkorwo economy kuma na thĩ mbembe ciake irio ciake transport yake ĩhũthio yahũthio Wanjikũ kuma na thĩ no kũrehe economy no wambĩrĩrie mheshimiwa kuga ũhoro wa betting yanga Safaricom ĩmangĩtigana nacio kaĩ tũtangĩka atĩrĩrĩ mũrigo ũyũ wakuithirio Wanjikũ wa 47 counties anga nominated MCAs nominated MP senators kaĩ acio matangĩtiga gũkorwo meho rĩu ũhoro ũrĩa ũrathiĩ tondũ nĩ igwa kamũtokeria ũtarũ waku na kaũrio nake rĩ hau no atũhutia na wahutia rĩ wahutia harĩa nyendaga hahutie yes tondũ wa rĩrĩ ũngĩrora structure citũ iria twekĩrire cia katiba rĩ kuma igũrũ nginya thĩ rĩ nĩ tweciragĩria maũndũ mega no twakuire gakuiga twĩkua maũndũ manene mũno na tũgĩthiĩ na speed nene mũno ĩrĩa ĩtagĩrĩire tũkĩbora maũndũ ma nja mũno mũrigo ũcio ũkĩneneha ũngĩrora rĩu every ministry ĩna commission tuna commission ikũmi na icio thirikari-inĩ 15 ũngĩrora kũ maintain commission icio rĩ na mbia ciao na marũni na kĩ na expenses ciao rĩ twagire gũthondeka mũno gũ strengthen ministry ogo ministry nĩ ĩna weakness rĩ strengthen more na ikirwo more pillars nigetha rũgame gata ministry rĩu twareire confusion tũgĩkĩra commission ici handũ ha gũka more gũ strengthen nigetha teithio Wanjikũ he ministry rĩ yokire haro ya ministry na commission koguo nĩ weakness ya kũgiria tũgĩthiĩ na kĩ tũgĩthiĩ na mbere na njĩra njega na ikĩona ũta rĩu ogo nĩ kwa lance kũrĩa gũthondeka mĩtĩrwo na nginya Sansuri mbeca iria mathũkangĩtie na mbeca iria ithũkangĩtio it is a lot of money koguo rĩ nĩ tũkwenda ha balance tuone atĩrĩ ũtongu wauga rĩu ũngĩrora rĩ MCAs rĩ twĩna aingĩ mũno nominated is it worthy kaĩ tũtangĩgĩthiĩ arĩa minority marginalized people tũgekĩra ũcokorwo rĩu tũkĩnominate rĩ mũno makĩria rĩ na nĩ hakuhĩ ciama ciothe twĩkaga nomination ya girlfriend ya family ya cousins icio nĩcio tũheaga kĩ amanyona rĩu twĩna haro ya 1/3 ya mbunge tuongerere brutal exactly rĩu abotige kũrĩ ũkorwo atarĩ u rĩ na hea nĩ mũhano ũkorwo ta gwitũ rĩ ni MC na wĩra wake ni ndĩ mũjumbe na wĩra wakwa governor na wĩra wake no na he ha wetagwo senator he is flowing ndaramenya wĩra wake nĩ ũrĩkũ mheshimiwa nĩ ukuona nĩ mĩrigo ĩrĩkũ yagĩrĩire gũkorwo inyuĩ mwanakorwo ũtongoria-inĩ na mwanakorwo nginya ũtongoria-inĩ ũcio ũngĩ nĩ maũndũ marĩkũ Wanjikũ agĩrĩire gũkorwo akĩhũthĩrio aya othe nĩ tũramabatara aya nominated yanga kĩ nĩ tũramabatara nĩ ũrona ta Wanjikũ agĩrĩire gũkorwo akĩhũthahũthĩrio mũrigo ũcio mũtũ wa mbere reke njĩre mwĩroreri atĩ mũrigo no ithuĩ twaigĩrĩire na thĩna witũ wothe umĩte ũhoro wĩgiĩ katiba ĩrĩa tũkoretwo nayo njerũ tondũ katiba ĩyo njerũ nĩwe ĩrarehire mĩrigo mĩritũ mũno na implementation yaheirwo only 5 years bracket of implementation atĩ maũndũ mangĩahotire katiba itũ kũringana na ũrĩa ũkũria wa bũrũri ũhana nĩguo tũngĩambire kũbase atĩ tũkũ implement at what space tondũ mĩaka ĩtano ngĩra andũ maiganĩre hau na ofisi yothe ikorwo ikĩfaction na budget yo ndũĩkũrĩa koima tũragĩtwo nĩ nyamũ gwĩtwo the current expenditure ĩyo nĩyo tũragĩte tondũ tikuga atĩ ona icio nĩ njũru no korwo nĩ ciaheirwo ihinda spirito tũthiĩ mĩaka ta 20 tũtirĩ handũ tũngĩahũma no rĩu no nginya tũhũme tondũ twekĩrire rũrigingo na rĩu tondũ tũtingĩtĩkĩra tũgĩkue tũkĩrore tũgĩkuaga rĩ nĩ referendum tũgwĩka kana nĩkĩ tũgwĩka no mbere ndareke tuoe thimũ nĩgetha gathaia ũcoke wĩigĩre na point yaku reke tuambe tuoe thimũ hello we Godi yes ĩco gũkũhana atĩa rũcinĩ gĩcoko gwitũ gũtena ũruĩ kwĩna thayũ twacokia ngatho we uge waku nĩ ũrĩkũ uge wakwa nĩ rĩrĩ abongithĩria acimi wacio twageithĩka mũno Godi tamoria atĩrĩrĩ na make sure nĩ macokio ũguo ndĩrenda kũria nĩ megũ-make sure nĩ macokia ũmorie ũndũ ũrĩa mangĩka nĩguo bũrũri ũtige gũthiĩ wega memo ũndũ ũrĩa mangĩka memo mangĩnyibanyibia tondũ mararĩrĩrio maguta nĩtũkwĩrwo nĩguo tũrarĩrĩria thaa ici umere make sure nĩ mauga momo wenyewe ũndũ wa ũrĩa mangĩrutĩra marekereria either nĩ mĩcara yawe tinio nĩguo Wanjikũ anyibanyibĩrio mũrigo ũcio nĩguo thengiũ mũno Godi mĩcara ona nĩyatinĩrio reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩkĩo hae na thimũ ĩngĩ Gatheru Gatheri
Yo. Kuhana atia Githumo? Utiena uge Githumo Ni ugoragia te wa kiwito. Oria. Ati ni ndio ni uforo ni redi watu kombete 60%. Yora kuga mo China ena share ya 60% Kenya. Mukuona oria mukuona inyui. Riu tumukuona na mutere gatoni nguhiririo ganda ngothiu ganda gaikara getuo. Ndugathutige mundu witũ. Ona we muna munyaka tondu wakira mwena ucio ngi ngari kenya maguta marai. Yethaka gikianirie boe. Niguo guku ni kuhiuhire. Na wangeciko tume kiama. Kweu. Bwe tume kaunti mona nyanda na didono rete mwe chimu mwe hari nyanda arwa. Kioni ni okaga cia ngithie kuria mathire. Mosera na no ejara ko constituency na igwa jesi adugire na kongireria ne digaja traffic. Ni tukumeta. Jesi ne delu mona adugire ne traffic era mabubura digari roga magado etagwo kona iro ya besho muthenya. Ndo cyo ko dororo muno. Ni tukorora. No cyo ndano no rauga kwina mwaka. Eke tukorora tukioya thimu. Hello. Kuria rethera mutu. We wakesi. We kiai. Wakiro atia. Otire na oru kuhana atia. Ni kwega muno guko mwena wa Karagita na Ivasari. Tutikia mukirete Kameme TV wega piu. Tukanyiha muno. Na nikacokia ngatho ni kwaraniria nawe rucini ruru wega. Ukajithiria mheshimiwa Mwangi Gakuya hau thĩinĩ. Ndagĩrĩka muno kiai. Kimani wa Ngũnjiri hau. Thank you. Na bodi chair na no mwigire gitwa kiama kiria gitu kwiraga kiria gitagwo JKA. Niguo kiai. Agwiciria kiu gitire ungumanio nake. Kiu gitire ungumania. Leo gitire terepine jigia terere. Watere uhoro wigi magutari. Undu ni ugutitie mwana inci na njira nene muno. Niguo. Actually ithuĩ kuma haha Karagita gũthiĩ kũrĩa Naivasharĩ twarihaga ciringi 30. No rĩu ira ndĩraiguire makiuga kuma ũmũthĩ nĩ mekũmenya kana nĩ megwĩkĩra ciringi 50 akorwo rĩngĩ thogora ũcio rĩngĩ wa maguta ndũgũcoka thĩ. Njuge atĩrĩrĩ wa Jesu witũ kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩhana kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria mũirĩtu ũcio werethera hau ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ĩno yekiranĩirwo ũhoro wĩgiĩ maguta kuongerera mbei-rĩ nĩ makĩrethire tũndũ tũngĩ wa Jesu witũ nĩguo tondũ gũkwĩra ũma na kĩhoto atĩ rĩrĩa maguta mongererwo nginya mũtu ũrĩa tũragũraga nduka nĩ kuongererwo nĩguo ũguo nĩ kuga atĩ mwananchi no mũhaka ambe acoke mũko nĩgetha atigĩrĩre atĩ nĩ ahota kũrĩha thirĩ ũrĩa wakombetwo kũrĩa nĩguo kaũndũ kangĩ ingĩenda kuongerera wa Jesu witũ njuge atĩrĩrĩ tũrũgamie tũmathirĩ tũtũ tũrakombakomba na nja-ĩ nigetha tukigerie tutigagĩkorwo na ithuĩ nĩ tũgũgĩcoka mĩhuko mũno mwananchi nĩ ekumia hau mũtongoria wa bũrũri to nowe ũngĩhota kwaria-rĩ nĩoke na atigĩrĩre kĩrĩa ĩrekeranĩirwo nĩ mbunge ya kwaga kuongerera maguta oke amĩkĩre kĩrore nĩgetha mwananchi agĩteithĩke. Thengiũ mũno nĩ kĩai ũrĩmwe wa Naivasha gĩthiĩ kĩrwa Naivasha kubwa. Thengiũ. Reke tũkorwo tukĩoya thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello. Wangasi. Kwa atĩa mwana witũ? Gũtirĩ na ũru mwana witũ kũhana atĩa? Utia ukaina gatheri kuma kama hada twarwa furai. No urekira broko. Mwana witũ kama ndĩmwĩkĩragĩra broko. Nĩguo. Na mwana witũ kama nĩ kariũ akaroka gũcina rũmeruo totiai. Karokia kwara tene. Tegeria James Gakuya. Mũno makĩria ndugu yangu. Na gathaya. Nĩndagĩthĩka mũno gatheri ũhoro wa kwanyu. Gũtira gũkũrwo kariũa. Ngaithĩri mũthuri ũcio ngĩdagacokia mũhacimiwa. Ndageithĩka. Tondũ ndangĩgĩtwo thura mbia gwĩtwo mũhacimiwa kwa ihinda rĩrĩ. Nĩguo. Ngĩikĩra ndereti-inĩ wa Ngecirĩ. Ngĩikĩra ndereti-inĩ reke njuge atĩrĩrĩ. Na ihenya. Ta mwena ũyũ witũ wa Kamaerĩ. Maguta nĩ marongereirwo mũno. Nĩguo. Tau handũ hetagwo Kĩraca gũthiĩ handũ hetagwo Furayo ho tũrarĩha ciringi 30. Tarĩu ira ndĩrakuirwo nĩ nduthi ndĩrarĩhirwo ciringi 80. Njuge atĩrĩrĩ. Ndeto na maguta mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithũra no president witũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũingĩrĩra ndeto ĩno ya maguta. Njuge atĩrĩrĩ bũrũri ũrĩa arĩ akinya gũkũ Kenya reke ageri kũikũrũkĩria Wanjikũ mbei ĩno ya maguta tondũ mũndũ wothe wa Ngeci no ekũhatĩrĩrĩka. Na Wanjikũ ahota kũhurũka ihinda rĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithũra no president witũ. Thengiũ mũno wa Ngeci na show yanyu nĩ njega. Thank you. Na no ndĩramenya no tũrĩgomana wa Ngeci mwena ũyũ witũ wa Kamae. No tũkũgomana na kũu na ithuĩ twĩkĩre broko.
Thengio muno na tũ yanyu nĩ njega. Thank you. Reke tucokererie Godi auga atiriri mucokie kiuria kimwe. No tugucokereria hari wega thaia tondu ni uma warie. Murenda gutiganiria ki? Ni mukwenda mutu wa mbere reke njuge atiriri murigo uria muritu muno wa ngeci ni murigo witagwo county government. Yes. County government yugo ihana umenya bururi uradiru na 49 assemblies. Yes. Iria cia kawaida 47 na ongerereria they about 50 tondu wa senate ikiriho koiga ku manage nyamu icio assembly 50 na budget ya thirikari it's very hard umenye kanjura uri urari ku thirikari irari ku mbere katiba nguru ndari ariho ne exchequer aturaga ariho ni uwezo wa kanjura umuthi murigo cio othe ukarutwo kuri kanjo icio ukarehwo ukathinikirwo Wanjiku hari exchequer na njuge korwo no kuhoteke tuthie nyamo etagwo two tire ikorwo rio two tire no reduce counties icokio to the level ya province ile ciari cia tene twambe tuherie mirigo meige tutigwo na county itarakira nyanya kana 10 it will be manageable na ni ku reduce cost nyingi muno ya bururi iyo ni njira imwe tondu na to scrap county ina senate 63 only no komurigo kanini muno tukweheria no tugeherie mirigo county ni cikuite britatha to mirigo the hau ni wekomete koguo no ingiende akenya mecirie ya keri na mecirie tukona county iku factional iku ni referendum tugwika no ikoi no riu thino na twina guori otogua kuyauga ri referendum ri it is very important but nona ne kugirwo moko ni horo hadisiki oro hadisiki ri makungeire tuhingure hau twahingura hau ri marenda gukuithia Kenya nzi murigo mo na marenda ite urenda guthondeka itenyi na uno twenda gwikate au no twenda kwerera no marenda ha guthaithana nginya kwiguithia nigetha tuhingure twahingura haha ri moke methondekere ite nigetha no mutia na nyumu tia iko mwiritho. Let me tell you tithwe maundu ma twari tukuga atiri we Wanjiku no kwenda ku play part we Wanjiku the final person in Wanjiku to no makatugathie decision iriku Wanjiku murigo arakuwe twa mutara atiriri tunyihie counties inyanyire nigetha horo wikate we Wanjiku no ka vote no kareherwo werwo kumira thuraku we uikie kurote kumira gathia tuongere ni andu ameke ate maingi no kule megwikate no kule mekuri mundu waria kuma no basket ikwanduka mundu waria no kumucokeria and please understand kugate gutinia mushara wa bunge na ona tungehererio mushara wothe ndukumuhereria thina ona mushara wothe witungeherio wa bunge riwe wa kihonia niki ndagate riri kihonia ni tunyihie ogwa kuyauga tunyihie structures ici county yote kuonekana atiriri kakuya witu county no ri tondu magagiro mbeca me 47 ri cia guthi gwika maundu mao ri ha gikabu-ini gaturece riri niki marehaga we niki urehaga ukarekera haha nigetha ucoke wike atia ugairwo igitumine riri tawo kuna turukana ri miaka 50 nayo twakorwo tukimarithia na mbeca citu cia kahona macanka tiguo irio na maundu maria mangi mothe umuthe kuonekana matugutari ni undu wa siasa ri ni mambiriria kurehe ni maura githuri marigano miaka 50 na igana na riu ningi ni undu wa siasa ri mambiriria demonstration kuri andu special kuri andu gathia oni central mugome oguo mungehuritwo mugetekia no aria ni meguthaithwo ni undu wa siasa gathia kuringana nawe tuthiete ku maundu maya mothe ni turabatarania indo ici ciothe cia nominated ya ngaki counties ngaki kugwikwa atia na ihenya nigetha kihanio kioneke atiriri wa ngeci bururi uyu twina mathina maingi muno no ni kuringana na woni wakwa ri ni tubatie kwamba gucoka baranginyo tondu na tungiuga tukehereria abunge na andu aria magicaguritwo mishara ona mangia kurihwo kindu ri kira twiko tukihonokia ri hihi ti kindu significant thiini wa economy no tubatie gwika atiri thiini wa bururi uyu njugire ni witu ithuothe na nie nawe nie ndina share yakwa bururi uyu mweshimwe na share yake wina share yaku na mweshimwe agakuya na share yake koguo tubatie kindu kira tubatie kia mbere gwika ri wa mbere ni twambe tunyihanyihie ngombo iria turakomba kuma na nja wa bururi tondu Kenya tutwikite bururi wa bakuri igutura ona bakuri hoyaga na tutingiaka bururi na ngombo tutingiaka bururi na ihoya
ndungitura uigeire andu bakuri makuhothere ati nirio gaka muici na nirio karugamia gwaku no nginya urani gwi sustain kiria kinini twina kio guku thiini wa bururi wa Kenya ri kihuthirwo wega na nigetha mirigo ino nginya ya kuongerera magoti o gukeire gutukire ithire ri ni tubatie kumenyerera mundu wothe na kumenyera mundu wothe ndirauga atiriri murimi ni amenyererwo murimi ni aheo incentive iria cikumuhotithia agoro arimaga mugunda wake arima akaruta makonia 10 ri ni areherwo njira njeru na ahotithio uria agire magonia 30 kana gonia 50 muhuri wa biashara uria munini na bururi no nginya turani nginya ku respect mundu wothe munini kana mundu wothe munene tondu nie ni nyitaga itemi riakwa uria ungi ni anyitaga itemi riake tunyitirire andu ayo othe nginya ucio uhura biashara ya mwariro ri ni arekwo arute biashara yake no ndenda kuria gathaya ni atiriri tondu kuria thire ni kuri hari twina thire thaici ni thire turenda kuriha no gutuika munene ni maraheirwo ni China 6 billion ya Africa no kwa ya utamukono ngi uria twinaguo no nginya turihe tukuriha atia tondu Wanjiku ni gukue gukua niguo ndirakwira atiriri nigetha tuhote kuriha thiri uyu ri thiri uyu tukuriha ithuothe no na tukirihaga thiri ri ndingikiriha thiri ndigwo itari kindu koguo ni uhotithie hote guthondeka kiria kinini ndina kio ngunengere gacunje kanini ngurihe thiri waku na ni ndigwo na kindu gia gwitwarithia na mbere muturire he ciana ciakwa irio de cithomithie ngikire gakuo kega to tutingikira kira giothe twina kio tugathie kuriha ngombo uguo mundu wothe munene na munini agitirwo to expand economy na thirikari ya Jubilee tige maundu maya mariri niri appetite ya maundu mega turenda gwaka reri turenda gwaka airport turenda gwaka port maundu mega riu no tutigane na maundu macio mega ni tucoke haha he mwananchi wa kawaida tukorwo tugithoma ndumiriri andu maratu ni thengi muno Gathaiya tukorwo tugithoma ndumiriri andu aria maratuma na nigetha tukorwo tukimenya uge wao uria marathi na mbere na kuga MC Kimani wae magakiuga abunge 3% nio maretetera Wanjiku acio angi 27% gutire tha menacio no mamenye 2022 njira ya yukite kaba no yukite kabanga koma no kiutikio kihonia ona wakoma no ugaekirirwo ari utarenda kaba ukire Frederick Heho akiuga Wanjiku has been completely forgotten and abandoned and instead has been burdened heavily by the high cost of living. Things are getting worse as days goes by. Frederick Heho nimera akiuga uguo mundu gwitwo David Ngach Mwihaki abunge aingi matitetagira Wanjiku tiga order ciao na maundu mao ta kuongerera mishara. They are not genuine to help Wanjiku. Ni mundu gwitwo David Ngach Mwihaki mundu ngina kiaga kiuga Paul Ngugi wa Kibao-ini acio handu ha gutetera Wanjiku no kumahinyiriria mathiaga bunge kwa wingiriria mena kaundu kao karaciririrwo ni mundu gwitwo Paul Ngugi wa Kibao-ini na mundu ngi ugwitwo Bruno gakiuga abunge aitu mathire bunge kwiguna o kiene no tugutetera Wanjiku hatire handu ona hanini matetagira Wanjiku tondu maundu maya mothe ma Wanjiku makuhinyiririo marekika abunge mekuo ningi handshake ni yaninire opposition thirikari ni tondu korwo ni kuri opposition maundu mangi matingihanika ni Bruno arakorwa kiuga horo cio na mundu gwitwo Mihari Wazima the moment Wanjiku aikirie kura wira wake wathiriirio hau na ni andu aria marathie na mbere na gukorwo makiaririria na twakigwa haronene nake mundu gwitwo MC Kimani wa magakiuga muteteri witu no ngai tondu korwo abunge mena o mundu matingika giko ta kiu hau niho hakinyaga ukauga 2022 ni toro ni kuonania andu ni makoretwo but you see no nyende comment hau na ni mapio they know we to Kenya dugato thira they know understanding of the public ni ria mwari horo wa bunge ri kimutika gicagoro wangi mukamaruta matwini murehe matwini mumaruta matwini mumarehe ni kiria gitonyi mumathimaga mukamenya ura mahana you need to talk with them and support them mundu matwikite ni kitu tekete tukirite maguta matikogererwo nitukirite mbeca cia bengi nitwagiririe mbeca cia Safaricom matikogerere mbeca cia ki no muragiririe na minister ndanarumirira ni Wanjikuri ni ndi mubunge ri nikiitekete hinya wanyu ni uriku kwanza hinya witu araregire gukorwa gika uguo ni you see ora kuya kugete ri sheria that three arms of the government itiri cietekera kunyitana wega irute wira uria kwagirire one no ona magoti amare behave that is one arm of the government kugiriria uici wa raio Wanjikuri akagiriria magathie o akiria magathie makagiriria that is one arm amwirenge ne abunge ni twauga maguta matikogererwo na twarogamia na maundu maingi muno makiria ni mongererwo na hinya koguo no kona these three arm
nginya makandikira maugiranie Kimani no agakuga atiriri haria hothe muthamaki wa bururi ari umuthi kana China thutha wa resolution ya bunge ya kuga na ya postpone maguta matiga implemento mathie miaka iri no nginya korwo ni araririo uyu uguo koguo ri agra na tha na Kenya biu ri rotisi agra utire hinya ku wa ko insert ningere reka kuya no wewe ngenda kuga atiriri tutigakorwo te no mubunge turara njuguma kugutha kuna muthamaki wa bururi guko na no head of state na no munene wa rotisi na no munene wa cabinet na no thuraga koguo ona akiri ahutio ni tha cia muingi yes tondu kiugo giake kimwe ri kiugo giake kimwe ni kiganite gukorwo uguo bunge roigire uhinge no tuge atiriri uria tungiwa waku ya rauga ri president ni itha eguka ne njari anyitaga report ya bururi in daily service daily service koguo ri already nioi na turahopu atiriri agiuka ri neo kana solution ile ku heka urukare ho mbere kahingo ya moi na ngui wake likuo ya tu ka very excited muthuri ucio nari muthuri moi ta uko na problem ino ogu hana ogu ri ashuka ndege adresaga airport immediately ta thirikari ni na bakiuma te kuria nja ena communication na report yukaga every day rucine kana hwaine atanokira nebete ko horo wa bururi moyo kaga kaugira hau dauga le wo muthi ucukari rwika ki ABCD we need to move with that fast tandu jireria ni ndirona huthu ti inega na kugo horo wa bunge kugo horo wa ki the only solution na muthuri ne kugite tobe tudorke structure no githondeka economy wajiku uri niki tugwika tuthie thiko wajiku akiena hinya wa kuga ati nekuruta indo ciake na akendia na akariho ciagirire the economy ni gukira now one of the issues tawukira horo aparithemu it is the product in the world irethwo nginya heana grow deposit ithondekwo ni maburi manja why can't we invite those people ajoma akwa product itu nginya machani magathi guthondekana na kuure why don't we have the system neo ni executive president gwagireka adore ni moke ni murenda parithemu ukai na kiganda kiu kenyu goko gwitu tunyihie thitima muthondekere ku tugena employment na muthondeke ki product tukwe 20 product icio ri foreign currency ne abije gwikate ne abije gutonya those are the things we can do not to empower wajiku ona twatida tukiaria wagaci okuongerera hau mweshimu wa Kimani Ngonjiri arauga ri president ya China no gukorwo China ri tikuga ndaramenya uria kurathi na mbere na ni wega tumucokerera haha riu ihinda ni nginyu ria kwira nama ni wega tumucokerera haha ona agioka aikare oi ati andu ti akenu thuraku ti ngenu to thuraku ni hinyiririku na wagaci tutige kuona ohoro wa maguta umuthi umenye bei ino ya maguta yaga gucenjia wiki igiri ciguka ukorwo gitanya indo ciothe nginya thwiti ya kamuti ni kuongererwo bei twerekeire riu nginya kuongererwo thitima angikorwo bei ya maguta ni guthi na mbere kuongererwo thitima already ti possible Wadi ukatwekera thitima no ekoni Diamond kuri hari wajikwe kuri hari thitima ate andu merekeire guthia mawira maguru andu marathia na ngari na nduthi na tukutuku oguo no nginya tumenye uria tugwika na njira imwe ya kumenya tugwika ri wa mbere uhoro wa maguta urugame na ona eko ni twahetwo runi ni IMF ri riu he andu bakinya ukauga atiriri thirikari itue gatagati ka IMF ri na a Kenya ri no wabata no nyende kumenya atiriri na kio kiuria ndiri uragie ta Wandiko ndi mucie mutongoria wa bururi China ni arame uguo ni weka wega ni kucokia kiuria kiu ni aramenya uguo kurathie na mbere wa keri atiriri no ahote gukorwo akiuga undu wikike ena ku wa gatatu inyue muke mugatwira uguo muratwira Ruto nake deputy agathia karia ta Wanjiku akurora u tukumenya niki kirathie na Ruto naragirie deputy president ri ni kumusupport muno tando ari auga atiriri this is an issue ni tukwenda bunge na executive take ate mananere jongo that was very good for him and I was happy for that no jira daro yes overall tu amudu no menya atiriri na ni kwenda gukwira pio na tawo ni juga akaingi na ngacokera kaingi miakere yakwa ndigarite ni omenyinyi na tigarite yakwa ri horo wa ma na guthoreka horo wa matwine uhoro waku na nira jongwa let me tell you it is the most important in this clear Kenyatta thiaga ikara ageta thuri agathikiriria niki kirathi na mbere makamuhe uhoro moi nake ko ate eko uguo thirikari no itu yonka riu yakinya handu hangiri kuma bakiyukite iguru ukite kinya kuhuri kuna na jongwa ni kunyihite na kuna na jongwa ku let me tell you that's where there's a problem
tando gayombile mundu o mundu na wisdom yake kuri kiugo waje wewe haha we media ndu tokore ni wakugati wa buru wake no he kiugo ngejira na ujiraga haha ndaigua tando waje na wajiko ki every day kunenera jungwa let me tell you no get safe problem wewe mweko ugira tiriri unaga mugwe mwekwete mugete yani mugwe yathi kurekio ni getho kurage ukarekia kihoto ukauna mugwe cio ni tunanire jungwa andu ni mekwenda maunanire ogithiaga na mbere ngegetha turikiririe ri thiini wa budget cia bururi budget itu ya bururi ya mwaka uyu tondu ti implemented uria muthamana ambite akuga ati project iria njeru cia beirugame twambe turikie ghost project iria cikiri kuo ndireciria ndu uria ungi wa bata muno ungituma tugie na mahinda ma gutuma gap ino iho ikorwo ni gap sealed ni ku reduce expenditures cia project iria itari na priority etha tutige kindu kina priority ati ici ni barabara maya ni mai no turone niki kingi aba gucelfo kihere thini wa budget to reduce cost nigetha tukorwo tu within the range how no tuli na no tugiuna na njongwa turanene tweherie giki ni twambe turugamie giki isuspendwo nigetha twambe turuge rugiruru ni ungetukania muno ri my sister ri ungetukania muno no tuke confuse na mathiri ugrora haro ya turathwa guku riu nayo ri tukuite haro haku 10 tukuite at the same time ni corruption turatharia nyumba ni tureka atia ni turenga tandu forest ni tureka atia you know these things twacindania cio theri ugutuika muri gota atia kusoveka ni tuge na strategy tukwambiriria with this eta bro turathia andu kuya witu ni twambiriria uyu tuthie na uyu tukinyire uyu tukinya and we are going to solve this problem ni gathaia okiaria ni kire kingenagia gia bururi uyu ni atiriri andu othe ri taru baba muci baba wanyu ri augaga ukayu muthi ndirenda kucemania na inyui akakwira mutigekio u niguo tugwika no riu ukoraga nginya deputy president ni riendekithie aya nao magoka ni riendekithie nginya wajikwa karigwo ni gukua tugukua kana tugwika ati wajikwa ina rwimbo na watongoria makamukiria rwimbo ru na niho wetereire kuona kihonia no riri ni wega kunanira njungwa oguo turauga na tukiunanira njungwa ri na ni wega ona guteaga ona mugambo wa atongoria twina haha tondu nao nio maiko na Wanjiku tari ungiuria muhecimu arokagirwo ni andu ake na thimu o rucini muhecimu tuteithie tunanire njungwa andu marie na twitikire ati bururi uyu ni twiigireire merigo tutangihota gukua na to nginya riri thirikari ya Jubilee thie kana irakenda gukira ya Kenyatta na ya Moi na Kibaki maundu maria mothe yekire ike na miaka 10 reke tuhote gwika maundu maria tungihota gwika kwa ihinda riri tutikahinyiririe Wanjiku ndakanyire no na andu makianjia kwandika ona matigathurana 2022 tutikahinyiririe mundu uria munini aiguage anyirite nginya gukorwo thiini wa bururi wake no igo mundu na ungiakiwa nake ni aguthio Uganda iyo ti solution ni tunyitane ithuothe mundu aruta wira uria arutaga we wona 10 riria wonaga uria ona igana riake nie ndi igoti rira batie kuriha no tutigakorwo ati he mundu turahinyiriria na tugathikagiriria kiriro kia muingi thirikari nao ni yatuire mbura matu ati riu to ni turarikirio horo wa ithurano ri riu na muingi uri huraga inegene ati andu no maumirire bana makie miaki meke maandamano nigethe thirikari mathikiririe reke turani guthikiriria andu marira reke kiriro kiao gigathikiririo na minister na atongoria thirikari matige gwitua tatu kaito nini ati uria matua ni guguthie wetha muingi ni urarira kana ndurarira gitumi kia president kuringana nawe gitumite president akire mutheni muthenya wa gatatu rathie na andu Kenya no mararira niki kiratuma akire reka njuge atiriri o mundu akiumbwo ri ni ombagwo na umundu wake na kiheo giake. Now, one of the things I'll say very clearly, I love my president. I like him. He is a good person. No weakness in him. President Gonani Nagakuya Tukirwa. He cannot intervene. That is a weakness he has. That intervene. Arabule Hedinga County, he got one of the Comunari, but Ameriati. Near the Nagado, make with an idiot. That is not his work. This work can not do a morite. This work can not a problem. You need to give leadership. Ongoing county and put them together. That is the most important work for you. That work you got already managana county and with an 80. Malay with an you know. When we papa, when we the ito, when we go to Soka, you see, Koguri, near Togoli, na eno hoti, Kakuya, when we are the near county no.
and I want to tell you, you are not doing well. That is the leadership. Gakuya ne kuigwa ne kate. Nerwo, na we respect him. Nena hinyoshi aradime to nega ina ete okay. Maguta. No wale vya account ilia ate ale maiguda ne yako. Mheshimiwa Gakuya no nyende kumenya atiriri wina mwihoko ati president oka ni egukorwo akirugamia watho ucio nigetha Wanjiku atige kuhinyiririka. Ndikona muthamaki wa bururi na choice. Agikorwo muthamaki wa bururi wira uria ahetwo ni gatiba ni kurangira Wanjiku na indo ciake no mwaka acoke Baranginyo eyurie kiriro gike Wanjiku ekororia ku na no nginya gethere kihonya na ndigwiciria taru ara me haria muhaka-ini wa Ethiopia na Kenya ri maranywa maguta na bei nuthu ya mukira wa koguo marakira mwana wa Ethiopia makanywa maguta macio ma nuthu koguo ri nikiragirie tukuhiririe ona mabudini mara tukirigainie majirani na ona maguta mao no kone ko import manake import ndetwethe kihonia kigituma bururi uyu twabika hora todo na twenda kuhanyuka mahenya mane tutangihota guthie Wanjiku tutikinya na mahenya macio. Niguo kathaya kiugo kia mwisho. Tukirikiriria president akiuma China ndina mane akinyeirwo ni kiriro na nitui ni muthuri uthikagiriria na giki no nginya aigue andu tondu riu Wanjiku haria akinyete riu ni akinyetio mwisho akinyetio haria etagwo tiritiri oguo oke na niwe twetereire nigetha arugamie maundu maya tondu athaisto aga kumarugamia tutithiete wega Wanjiku ni muhatike thuraku ni hatike bahati na Nakuru county ngenda kugatiriri ni kwa appeal kwa president witu no maka intervene kula kwena thina atwikarie thi neno hoti wa gutugutha ona gutuvuta na gutora maundu maria ngitwira for example tawo ngoro gutu Nakuru county thinu ya twina guo muno makiria ri county on leadership ri ni andu aria maraiya marehete cukari mare transformer itari njega na mbeca icio mena cio ni cio irareho siasa kuria igira ungi githitine mwire ngania no arete cukari guku no arete transformer itari njega na mbeca icio cirathirukia guku naki na gutuona na cio siasa nigetha gituria gwika atia athe tutige tuona na mbeca oile cietu na niwe baba witu na niwe twendete na Embakasi no thino ndemere ati ni meumiririe ni njui guku gitu ni kumu muno tondu ithu tutihana Kimani wa Ngunji ithu turi ya mihuko every other day na ngoro kuna andu meko mahinyiririkite muno ni ara maikaraga in cities na big towns ni turu na kiriro gitu niko turoiga ni tuthikiririo tondu tutikwenda gucokia muturire ni turahurite insecurity na ni tukwenda na kitu makorwo ati matigucoka mairana maria moru ni undu wa bururi ukorwo wina kirima kia muturire koguo mahuthirio muturire nigetha mahote gucawa kwenda demonstration igera kogweta hanini gwakwa bara ya workers na bara yo nikuretwo igituhe thina mwingi muno makiria ni bara ya handu horu muno makiria ni ngwira andu akwa matuike patient ni nguka tumenye ta twahiga contractor na uningi bure acokera ura ya ura ri kuraga kundu kwa kugera mai iraga naki na problem gutire mundu kuma nje oke athondeke no go marahenio ni senator ko tweet kuheana horo ati anga ne gucogwa andu ajo mamwe problem ri wira wa senator ti ucio o mubunge na MCA na governor o mundu akue wira wake. Thank you ntocokie ngatho Mheshimiwa Gakuya kathaya ni undu wa gukira na Mheshimiwa ni undu wa gukorwo ugitiga maundu maku ni njiraga andu Mheshimiwa uria ukiraga guka akoragwo erutire guka kuria ciuria cimwige mainie gucokia ciuria koguo ni njamba ti kwihitha ehithaga wakorwo tutangatangaga media ini ni kumera ndiramera na ngamera na ngacokia ngatho ni undu wanyu ni undu wa gukira guka nigetha mugacokeria Wanjiku ciuria ngaigwa moyo murathime. Thank you nawe mwiroreri ni ngatho na ni ngatho ni undu wa acimu aria othe menda guka makiaraniria tondu ndungihota gukorwo kiaraniria na andu aku othe no ukorwo giuka murango koragwo wi muhingure aheshimiwa kuma Nyandarua mugoka nigetha mukaranirie na andu mugacokie ciuria iria mangienda kumuria imwe kwa imwe tondu guku gutire mundu uragio kuhura thimu koguo ngikorwo ndwitigagira kwaria na andu aku imwe kwa imwe makurie kiuria uka nigetha mwaranirie